Muthiini wa mwaka wa 2023 niguo thirikari ya kaunti ya Kiambu yambiririe mihango ya kwe uthio mweru thitĩnji ya Makongeni mwena wa Thika, undu uria wacungiriirie matereba mambiririe gukuira na kuiga athii mikira-ini ya barabara. Riu thĩna ũyũ wa mũhatĩkano mikira-ini ya barabara utanyitwo gukinya muthia, kuona mihango ya waki wa thitĩnji ya Makongeni irorete kurĩkĩrĩrio, gukirikana riu thitĩnji ĩno ni gukorwo na uhoti wa kuigwo ngari makiria ma 200 ihinda-ini rimwe. Turari handu horu muthuri, ndona riria kurite guku gutirakorwo gwi kwega, ona ngari kuguthwo rungu, turatira tugithie garage, turona ngari citu ni iriko cigikara na condition njega, tugo turi akenu ni kiwanja iki giakitwo guku ni governor, undu mbere yo gutirari kwega, ona turare ha customer tukarigo haria tungiga customer, no thaa ici ni turona ru tware customer itu turi maiga handu hega makaingira ngari kundu kwega. Waki uyu no ugathiriirio ni onjoria aria makoretwo makiendi indo itiganite thitĩnji-inĩ iyo, makiuga ni uteithiriirie hari waki wa barabara itiganite iria ire thiini o hamwe na nja wa thitĩnji iyo, undu uria riu ukumateithiriria gwithema na ndoro na rukungu. Na wa mbere ni gukena tukenete ni ngavana witu ni tondu oguo atwiciritie agatwehereria rukungu ruingi na ndoro, ni tondu ni turakinyangaga ndoro nyingi muno guku thiini wa gikaro giki. Oguo ni tukenete ni tondu biacara citu hindi iyo kurai na ndoro itiari njega, no riu ihinda-ini riri ni turona ni ngari ciacoka guku thiini ni gukwagira. Ani ngenete no matangi muno to kwari na ndoro raisi kwaro iko ni kiriku ithe turakenerera ati o tuiganja muno tuingire thiini ya tuone wira wake ukiendelea na mbere ona ni gutwetereirio guo ngiakorangi ya tuingire au twaririra nja na tutirakenera kuririra nja ya turire twi thiini. Ni atuhuthiirie murutire wa wira na kiu nikio gitumi kiria kinene tugikorwo tukienda at least mundu akonaga kwina progress ya maundu thirikari kuringana na uria gukoragwo waikia kura ugakorwo ni ta kwiongerera weyongerera no ti kurutwo rungu rwa mubango uyu ona barabara cia kugererwo ni muingi ni irekirwo kabro guku na matawa ma mulika mwizi makigathikwo niguo wonjoria uhote gutabanio mathaa 24. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.